Gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugigitwarana ikinya gwa ikinya tukorwo tugithie na mbere na kumurika maria mekirirwo uritu thiini wa ngatheti citu rucini rwa umuthi itikira gukorwo kiaraniria nanie ne gukorwo ringi ngimurika meri matatu ma maria gukorwo ukiaria iguru riamo thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, ndumiriri nini ni igire imwe munyanya igire tukorwo tugikiaraniria na nigetha ngwiraga kiri ngoro gitihotanaga na nigetha menye kiria kiri thiini wa ngoro yaku umuthi uteti niguo ndirona uthii ngatheti-ini citu ni tondu maria mekirirwo uritu muno makiria ndirona hatari moteti wa no ugatuika mutongoria wa bururi ndirakiona mukiaria uhoro wigie thuraku riri ria thuraku ni tugukorwo tugikiaririria kidogo na tugo tukiurania niki kiraria kiria kingi na riu ningi ri ngwiraga ndauga ni noru ndinauge thinjo na uguo ni kuga atiriri no korona miaria mutongoria wa bururi ndirakirongoreria ati thinjo ati ndo ni noru aca ni ukamenya haria ndina ndurume noru njega muno makiria no uguo kungitanwo thigukuri tutingikorwo tugikihota utingikigia na ngaragu tukiaranirie na tukorwo twikimurika nginyora maundu makoretwo magithie na mbere na nginya horo wigie uria bururi ukoretwo githie na mbere na kwigariura muno makiria uteti muru uria ukoretwo githie na mbere na kugumira gicigo giki gitu kia Mount Kenya. Tuna Kariuki Ngunjiri nyambere munengereria mwaro na nigetha akorwo agikugeithia tumenye maragwa kwerwo atia na tumenye matukiria ke kuu mwena wa maragwa guku no heho iraitika guitika ndiye maragwa mwatukiria ke kwerwo atia ni kwega muno Maina Kihumo nyambe ngikuhe kogore umuthi ni wathera muno thank you good stuff jokie ngatho na ngeithanie kuria gwitu mwena wa maragwa kuu ndeigua andu no kunegena maranegena niki tondu marakiuga utongoria wa kuu ni wambite ukamaikia nja muno na koguo andu agwitu Murang'a na gicigo kia Mount Kenya region ndikimageithie na riria twiriga ha ni twiriga kuheana ndeto nyingi muno na tukiuga ati kwaga andu athuri aria mabataire gukorwo makinyita muthigi wa ruriri ithue mbeu njithi ni ithu tukuhe andu aitu mwerekera na ni twambiriirie na thaa ici andu aitu ni maratuthikiriria na kuria guothe turathie tukaria ni maratwira ati ona inyue tikuga ati tondu muri anini mutingihota kuona uria mbere kuhana no haria difference ya miaka niyo ingituma hihi muhuthio no gwakinya ni kindu gitagwo wisdom dio wisdom na igwitagwo atia bwana Maina to hitire ugi wisdom na kindu gigwitwo knowledge na kindu kingi muru tu Socrates etaga logic and reason ithuĩ twinayo ya iguru muno koguo haria twerekeire tondu ni wagwetwo horo wigie gicigo kia Mount Kenya andu matigakorwo na wasiwasi gutigukorwo na mugayukano wa east versus west tondu ithuĩ toria agu na gwaitu marugamaga na magaturia maru marorete kirima ona muthenya wa umuthi Ngai uria tuhoyaga wa Kirinyaga ari ona ithuĩ na gutiri hindi generation ya andu ta ithuĩ andu moe fata wa kunyitana megwitikira kwirorera kirima gigiatukana koguo maundu fertile imagination na ndigwiciria ni mekuhanika koguo mugeithike muno kuria guothe muri tuikare thi tucire maria mekuo thiini wa bururi na no matwandikire guria gwa social media niguo no tuigue uria mareciria hari maundu megie bururi no tikuru maundu no maragithie na mbere wega na gwitu maybe nigetha tukorwo tugikiumurikiro wa kuria gwitu ri tariu he message nyonete nyingi muno cia inegene barabara ya kuma igereire kaharo ekamba toguo itaga ina thina muno rigwa kuria Kigoru nginya thitima hena micii tari thitima hena kundu gutari access ya bara Kigoru ni hari ugikira mwena ucio wa Kigumo kugutire gwa kutie gwecirio ni mutongoria no riku kuria mwena wa itaga kuria na mathina in fact ni gwabataire gwakwo kioro gia kanju hau gitiri giakwo nginya umuthi na nginya uhoro wigie matawa maria mabataire gukorwo makihengere andu a thoko kahinda ga gwika biashara nginya utuku maundu macio matie marekwo koguo kwina kigiriko kingi muno wathie maragwa range kuria na mathina meku na nikio turauga atiriri guthie na mbere na githurano gitire kuraihu reke andu mecirie muno na aria magathie kurugama ite icio
to nie ndire na interest nie ndirarĩrĩria andũ a gwitũ no ina qualification ni harĩa ũtarĩ ndina qualification no ndire na interest cia kũrũgama gĩtĩ kũu no uma ni ati agĩkorwo mũndũ nĩ akomeire wĩra wake kwenda nyumbani kũ ni gwathũka eko nginya kĩoro nĩ gĩkwaga no akĩona maũndũ nĩ magũthũka mũno makĩria na tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmamũrĩka nĩ tondũ no mĩeri igana ona ĩtigarĩte no mwaka ũmwe na nĩ mĩeri ĩtigarĩte ya kũruta wĩra nĩ tondũ rĩu tũtingĩkiuga nĩ mwaka nĩ gĩthurano budget nĩ yathomwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona ũrĩa magũkorwo magĩgĩko na gũtuĩka ndĩraigua nĩ mareherania mũno makĩria no tongoria maroiga kĩama kĩa Jubilee kĩama kĩa ũkarigwa maikarĩrio kĩama kĩa Jubilee na nĩ maregwatia kĩama kĩa Jubilee nĩ matwĩre atĩrĩrĩ mbeca iria manyitaga rĩ cia CDF na cia county rĩ matũmĩrĩte atĩa nĩguo okorwo ndũhetwo mbeca rĩ twĩre no go nĩ ũhetwo mbeca rĩ ta tuonie wĩra ũrĩa ũrutĩte andũ ta Ruben mekũrĩa maragwa rĩ to nĩ nyonaga makĩnyandĩkĩra mũno rĩ maranjĩra atĩrĩrĩ bwana Maina ti kwega wanyita ti kwega tondũ maita maingĩ atongoria nĩ moe gũthaka kĩndũ gĩtagwo PR na maica ma mũingĩ mũndũ agoka akarũgama kĩrĩa ngari igũrũ akauga tũgwĩka na haha nĩ tũhĩtũkĩtie mĩaka na mĩaka ta rĩrĩa bara ĩrĩa ya Maragwa ĩrĩa ya harĩa kuma ũkĩingĩra Maragwa ũingĩre taũni umĩte na Nairobi barabara ĩyo mũnene wa bũrũri ũkire hau rĩrĩa kwarĩ na campaign akĩra CS Macharia bara ĩthondekwo kuma hau nĩ MP bataire gũkorwo agĩbuata nĩ twanegenire mũno ta rĩu niĩ ndanegenaga mũno nginya Kameme tondũ bara ĩyo nĩ yatũmire andũ mathiĩ hathara ĩmwe nene mũno no nĩ ũndũ wa atongoria kũu gwaga gũbuata tondũ nĩ merwo atĩrĩrĩ bara ĩno rĩ nĩ gũthondekwo so after that ũbataire kuonia leadership munyitane muthie mumifuate mutigirire ni yekirwo rami twanegena muno ginya barabara iyo yekirwo rami riu at least ni turauga ni tuonire wira ucio ni warutikire no macio mangi no tuguthie na mbere na kunegena na wira urutwo ginya Murang'a yothe tondu kuu ona gaturi hena gacigo ke hau mai hena thina wa mai nwanyita na niwe county government ni cio ndiraga no horo wa mai au hena thina munene muno niguo na marore ona PS oirago ndakire o wa Murang'a koguo ona gaturi kwa sane gwitwo koguo kwanja ni kwanyu mucie we ni uyu wega muno mathina makwa matwikirire mai na riu ni wega tondu matingiwa mekuo ndi ha ne nguga matire gwo tondu njui moka ni ngumenya okay thank you muno makire tuthina mbere ukiaraniria ni tore maria mekirirwo uritu gatheti-ini citu na tukithie na mbere na gukiuria atongoriria twinao matwikeirie atia kuma haria MCA twambatie uguo turani atire ni wira uriku makoretwo magiturutira ne makoretwo magitwithiraniria uria gutarie na twihoga iguru rigia atongoria gukorwo makiorotanaga mundu ni ambe auge ni atia ekite no ne nogo ugenda ukimukania okay thithie gatheti ya People Daily na maria mekirirwo rito muno makiria ndrona nuthu karatathi ni iguru rigie munini wa President William Ruto na kuragituika ni muthuri murakaru muno makiria arakario niki uratuka kwina mucemanio urakire kuria thingiraini wa iregi na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niwe uragethaga uragitongoretie mucemanio ucio kana uranyitete ugeni atongoria matiganite kuma ruriri rwa kuria Ikamba na ringi makiaragia uguo ati aragikira atongoria acio marakigomanite ku ati manyitane muno makiria Kalonzo Musyoka metegere gukorwo makicokia muungano wa NASA na ati ne gukorwo akinyitwo umwe wao baru kurirukia utongoria wa bururi mwaka wa 2022 iyo ni mĩario ĩrĩa ĩtuthũrĩte ngucanio na ndũgamano nene muno makiria na Deputy President arere na drama kariu iguru rĩgiĩ ati mĩario ĩyo ya gukiuga ati nĩ agakorwo agĩkinyita umwe wa uregani mwaka wa 2022 ni karatathi gakana ni gatambetie ndeto na njira nene muno makiria na dikiwe Ngunjiri woni waku ni urikwa William Ruto kana DP arathire thino wa Twitter na kuria arakorirwo agithie kuonania mathugũta make agiukirira mutongoria wa bururi no ria ni munene wake agikimwo accuse kana gukorwo agikimũkuruhania na kugwa gwa kiama kia Jubilee na riu ningi araha handu ndona aroria what about turaku ya uga Ngai baba mwathani Ngai baba mwathani kai gwathiria atia na thuraku na kumira
andu milioni 8 ndiramenya niki arenda gukiuria hana mutongoria wa bururi no gikarire giturwa no William Ruto ni aroneka ni mundu murakaru niki kimurakari kai atuika ni no ruye rwethinjo ti murakaru gwiciria andu ngatheti nao ni mendete kunenehia kiundu Ruto no kumaka makite tondu akarigwo atiriri kiama kia Jubilee nikio the largest democratic institution in the country ungirora siasa cia bururi uyu ithuĩ twina abunge former tonie I campaigned for Jubilee by the way 2017 abunge makiria 150 the largest single party in parliament nonyita nikiama takiria gikuria bururi wa Ngeretha itagwo the Conservatives nitakiama gikuria uguo bururi wa South Africa itagwo ANC kana CCM kuria bururi wa Tanzania na koguo Deputy President no kumakaramaka akarigwa atiriri wa mbere agiko ni kwari no ndu tocio tondu tutire sure nie ndona by the way ona ndirathomire thiini wa ngatheti ya The Star na rimwe nie andu a ngatheti rimwe ndimetikagia tondu ni mendete handu marendia bitika na menyonyo icio nicio currency ciao so sometimes nie ndikona witikio ati gutire handu mundu aigwa mutongoria wa bururi akiaria miario ndionete video no kungikorwo hihi ni mari kiuria kiria kinene tubataire gukorwo tukiyuria atiriri tandu aria me thiini wa bururi uyu na aria metikitie thiini wa democracy kiama kia Jubilee thiini wa githurano gia 2022 no ki abandon kwaga gukorwo thiini wa siasa iria gisupport mundu wa NASA kiu nikio kiuria kinene kiria aria ma supportaga Jubilee mafadhile uko makiuria kana hena haki kwaga kwikira andu mahuranire ite thiini wa ithurano iria iroka wanyita tondu thiini wa siasa construct ya siasa ko ithondeketwo ati nitugukorwo na nyamu cietagwo democratic institutions na kimwe ni kiama kiria nikio kiheaga andu platform ya guthii kurugama ite gikamahe nominations mathie macindana na nigikoragwo na items ingi nyingi iria turiuka kwaririria haha no item iyo igwitwo elections and democratic transition iyo ni item ya bata muno tondu hau neho akenya maheagwo mweke wa ku exercise their right na guthii guikia kura thiini wa ballot so in this case 2022 kiuria kinene ni atiriri mifango ya kiama kia Jubilee gita kiama kiria kinene muno thiini wa bururi wa Kenya ni iriku ni gu support candidate wa NASA gwiciria iyo ngiko igukiuraga na tamatike kuo tondu taruure turuga ati kiama kia Jubilee nikio kinene muno na ni tuyo kiama kiu kia Jubilee nikio kina uda ni o marahura no wenyewe atwacoka tukona kwina nginya PP thiini wa kiama kiu riu hindi ukuga ati nikio kinene muno makiria no kuria ithi kuona ni kio kinyewe nikigayukanite ni kinene ndirauga ati ni kinene na support thaici gitire na support by the way support ya kiama kia Jubilee ithiete thi muno in record problem iria eho ni riri kiama kia Jubilee ri kina abunge marasavu tamu ciao thaici kina magavana na kina maseneta iyo niyo turauga by numbers nikio giacaguriirwo andu aringi muno thiini wa bururi wa Kenya nginya MCS kuma utongoria wa president kuharuruka nginya kuria thi no tondu kiama gitiegetikira gwika kindu gigwitwo grassroots elections gitiegetikira gwika kindu gitagwo revamping egwicokia riri itondu no akirio tene asa gutire ati uhoro wa tene you see kiama gigi githondekwo ri to nie ndathomire manifesto yakio muno ri ndonire gikiama kiari na kioneki kinene muno ya guthie beyond no nyita 2017 na 2022 na nikio ciama icio ciothe ciabunjirwo cigithondeka kiama kiriko kiama kimwe kia Jubilee koguo aria maheirwo responsibility yori atunjuri niki mareka ku make sure ati o muthenya kiama nikirathie na mbere na gutuika vibrant the opposite is true moragite kiama ati nginya umuthi twi hamwe kuria kiamba candidate wa kiamba
county ĩrĩa mũtongoria witũ wa bũrũri aumĩte kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrastruggle atĩ no mũhaka gĩthiĩ gĩkĩre marori kũu road show na no mũhaka atĩ mũndũ ta Kĩmunya athiĩ kũu ere andũ atĩ mwaga gũthura ng'ania tutikamũhe maendeleo no na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haya no tukirwa kĩrĩa tũgĩtua kwenjera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ kĩrĩa kĩratũma Jubilee mathiĩ na marori kũu nĩ gũkorwo Jubilee marehũra o ene nĩ tondũ tarĩu hĩndĩ ona DP akwaria ũhoro wĩgiĩ Jubilee kĩama kĩa Jubilee what about the Rakus na no kĩo gĩtũkanĩte tondũ ayo othe gũtirĩ mũndũ umĩte na nja wa kĩama kĩa Jubilee reke ngwĩre mũndũ ũrĩa ũngĩahotire tondũ nĩwe wĩna interest cia gĩthurano kĩngĩ gũtũma kĩamba kĩa Jubilee kĩnyitane na gĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere ũrĩa gĩecirĩirio no gĩkinye nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto wanyita aya angĩ interest ciao ciarĩ short term wanyita tuthondeke thirikari 2022 yakinya kila mtu ajipange wanyita no mũndũ wĩna interest cia gũkana rũgama president ta mũndũ gwĩtwo William Ruto tondũ nĩwe deputy party leader ndangĩtĩkĩra gũthũkia nyũmba ĩrĩa angĩategemera gũkinya nayo 2022 koguo arĩa mathire makĩambia kũmũtindĩka njarĩ acio matarenda kĩndũ gĩgwĩtwo internal democracy thĩinĩ wa kĩama na arĩa wĩra wao mũthenya nĩ gũ-scheme ũrĩa mekũingata andũ ũrĩa megwĩka nĩ wacio ũraigua marathiĩ makera andũ anga mwaga gwĩka ũũ kĩndũ gĩgwĩtwo high handedness threat hawking na yani siasa ni persuasion wanyita koguo some of these strategic blunders iria tuonete thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩcio citumĩte gĩkue wanyita na nĩkĩo ũrona rĩrĩ ta rĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ kwĩna no it's a rebellion in this case it's a rebellion tondũ andũ arĩa maratongoria kĩama kĩu wa Tuju rĩ nĩ andũ makoretwo me very arrogant wanyita so ikoretwo a brand yao wenyewe kuraga kĩama and because matiena interest marenda ku advance post thirikari ĩno yauma aya thank you reke twambe tukorwo tukumurika maũndũ matiganĩte nĩ tondũ na kronega tarĩ kwahũrwo mũrahahũka oro rĩmwe nĩ ngathĩti ya The Star no korwo reke tũgũcokereria reke njuge atĩrĩrĩ andũ othe arĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ akahoya andũ othe kura twe hamwe agapasuendi othe please no ndonete andũ mamakĩte mũno no reke tũnyitithie ro hau nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ no mbere nĩ kũmenyithia atĩ Jinlad Housing Development Company Limited nĩ makũreheire ofa njerũ mweri ũyũ tũkĩrĩ wetandatũ ũguo kũrio wĩhĩke kwa mũhiano kũrĩa Juja Farm athi broti iria marakwendagiria 200 marakwenderia 180 iria marakwendagiria 300 marakwenderia 280 kũrĩa Kĩrĩma Mbogo broti marakwendagiria 300 marakwenderia 250 na marĩ ona broti cia 180 Limuru Mũtarakwa Rwambũri mena broti cia 450 broti icio othe ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na bara nĩ thondeke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jinad nĩ manyitanĩte na bengi ya Equity Bank gũkũhotithia gũkorwo ũkĩrĩhĩra broti ĩno yaku o kahora magakũhe mĩaka 3 watio mweri no ũkorwo ũkĩrĩha ciringi 8,000 warĩkia kũrĩha magakũnengereria title kwa horo makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 wazicia cieko ya Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githurike 44 hari iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building Jinlad Housing Development Company Limited hoya plot are affordable araniria nao wina ciringi 180 wigire na broti handu ungiaka na handu ritaga mucie 1,160 nacio no ikorwo giguteithĩrĩria muno makĩria harĩ mũgũrĩre wa broti ta ĩno thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 429393 account nĩ mwareke kiugo jazo tũmĩigana rĩmwe nĩ gũkũ na 60 ciengiri kana ciringi 100 paybill number 429393 account nĩ mwareke kiugo jazo tũmĩigana rĩmwe ngona 60 kana winuke na ciringi 100 tũrathiĩ na mbere na gũteretanga na Kariuki Ngunjiri tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ reke tũrũge thitũ rĩo nĩ tondũ no tũgũkĩmĩmũrĩka mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtiribũ kana ithaa rĩu rĩngĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria ũteti no nĩ twakĩhutia ũrĩa gũkĩagĩrĩire nĩ twahutia
na tutiugithie muno ithaa riri ni tondu na mathaa maitu no mehikite kuhika tumurike karatathi ga keri kana itano ma karatathi ga keri tumurike ro kau karatathi ga kana nigetha ndigagacokerere ringi Raila Odinga gukorwo akiuga ati rege half time ni kuhuruka mahurukite kidogo na ena mwihoko ati ciro rero akoirwo gicokio riko ni gukorwo ukima favor kana ni gukorwo ringi ugitwithanio na njira ya gwitikiria BBI ikorwo igigethie na mbere riu ri reke tuge atiriri aria tukinyete ri ndiwe kana timelines icio ni cigukinyanira icio cia gwika kindu gitwo referendum tondu already IBC ona registration ya new membership thini wa voter register ni yambiririe already mundu gwitwo Wafula Chebukati ni ambitie gwibanga uhoro wigie githurano gia 2022 na nituiguite bururi trajectory yaku haria werekeire koguo na magoti magikaka process ciayo ri na ni cikuoya kahinda gie BBI ni makinyite handu makamba magacenjia tact na hari na proposal njega muno yarehetwo horo wigi IPPG na andu ta mundu gwitwo Moses Kuria andu ta Otiende ya Molo andu ta Adan Duale nio mari thutha wa uhoro wa gutwara proposal iria cingicenjio kuhitukira bunge na nie ndonire proposal icio cie njega muno tondu cingiatweheririe hari for example angiko he maundu mari agent marabatarania uko magikirwo thiini wa policy framework ya bururi uyu mekirwo na ihenya muno toria kwahoteka tutigatindie ati tugieterera na ku referendum itondu referendum kwanja ciguka ningi cirehe maundu maingi thiini wa bururi wa Kenya mugayukano koguo ona BBI ni kwihotokia na nduma ukorwo ringi makiuga yes kana no koguo nie ndiretekera koguo ti kwayukana ni uhoro igutambrukia kihoto giaku ndauga atiriri specific issues ri ni raithi ukorwo tugicitindika kuhitukira bunge ya bururi wa Kenya maundu maria me thiini wa BBI twi hamwe na we can still no tuhote kurimira uiguano uria president yethaga kuhitukira maundu maria tungiaririria thiini wa national discourse na hihi angikorwo magoti ore igoti rigoka ria mwe either kana majaji acio magoka mauge BBI thie na mbere kana irugame still hena maundu meho ona thirikari ino itari rarikia tamu yayo tungihota gucenjia itondu waki kuingira mwaka uyu roka in fact ona ti mwaka uyu roka tukiingira September Maina Kihumo andu megukorwo mabururukite guku nona kwa bururuka nona kwa jaya me thirikari ni matinda makiuga guku anga eketwambe turute wira ke gwitua nona magetua ati ni mara support munene no ni twambitie kumona bwana Maina ni uramonire micemanio guku anga iretagwo ki Mount Kenya leaders whatever riu acio ri tugikinya September meuko maumurukite makienda itiringi cia governor makienda kunako na tukiingira January ri ni magarizaini mawira na magakorwo makienda kurugama iria kuga atiriri mbere ya confusion iyo yukite ri na mbere ya mugayukano ucio yukite ri kama undu macio maria mangicenjerio bunge ri kama tangikwo tha ici tutige gutengera kuga horo wa gweterera nginya referendum yekwo aya thank you muno makiria karatathi ga gatano ndirona governors kuma gicigo kia Nyanza gukorwo makiuria gukorwo gwikwo gindu gitagwo lockdown matura maria muno mahutitio governors aria marai na gikaro iguru rigie miario ino ni uhoro ni muruta governor Nyong'o kuma kore Githumo Hospital Jamong Busia Wycliffe Wangamati kuma Bugoma Wycliffe Oparanya Kakamega ona Steve Sang kore Nandi danatigwo na thutha maina gikaro muthenya wa kiumia na marendekithia gukorwo kwina lockdown kana county iria igomeirwo ni homeno ya COVID-19 ndakoria Githumo Siaya Homabay mabe makuru makihingiririo kana mabe makimeikaria kidogo kumana na homeno ya koria India gukorwo igitherema na njira nene mwena ucio nima hena fata kuria mwena wa Githumo ko gwikirwo lockdown niguo tutiganingi gucoka haria ningi bururi umite itondu nginya Nairobi ni gwekiritwo lockdown koguo
nä ndä retikania na å rä a andå acio marauga. Haya tuthi karatathi ga gatandatå horo wĩgiĩ MCAs gũkorwo rĩngĩ maratuĩka nĩ matiganĩirio rĩu metware hana ũrĩa nĩ rwa Nyarĩrĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma ũrĩa wothe ũgakorwo kĩenda kũhũrana gĩturwa kĩa ũtongoria mwaka wa 2022 akorwo na degree akorwo akinyĩte gĩkĩro kĩa mathomo kĩa degree na MCAs aingĩ nĩ makoretwo makĩregana na rĩtana rĩrĩ na nĩ mathiĩte nginya kũrĩa igoti-inĩ rungu rwa County Assembly Forum CAF kũrĩa marenda makorwo makĩehererio gĩcunjĩ kĩu kĩrĩa kĩramatindĩkĩrĩria gũkorwo makĩendekithio gũkorwo mena degree nĩguo kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria 2022 na to MCAs nginya ambunge onao no ũndũ ũmwe rĩu rĩ kaũndũ gaga gwĩciria nĩ tũgarĩrĩirie nawe haha tene mũno na wa mbere nĩ kwamba kuga atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ ũtongoria. He hĩndĩ tene mũno rĩrĩa maũndũ maya tũthomaga mabuku-inĩ mandĩkagwo na mũno kũrĩa rĩngĩ maũndũ ma watho maumĩra kũrĩa Greece hena andũ metagwo philosophers andũ ta Socrates, Plato, Leonard Descartes. Athuri acio rĩ matũmĩraga kĩndũ gĩgwĩtwo knowledge ũgĩ manyitithanĩtie na wisdom. Maina Kihumo nĩ ũĩ Gĩkũyũ mũno. Wisdom tũmĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Wisdom nĩ ũgĩ, knowledge nĩ ũmenyo. Ũmenyo na ũgĩ cinyitithanĩtio hamwe nĩkĩo metagwo philosopher kings. Philosopher kings nĩ andũ arĩa mendete gũtũmĩra ũgĩ na ũmenyo. Ũmenyo umaga harĩ gĩthomo, ũmenyo umaga harĩ gũthoma. Na andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ unfortunately matiendete gũthoma. People don't read. Ona hena kanjoku karehagwo ũngĩenda ta rĩu thaa ici haha ũngĩhitha kĩrĩa rĩ ceki ya mirioni 10 haha ngathĩti-inĩ ĩno rĩ coke ũthiĩ ũmĩige harĩa nja rĩ an open check no ĩtinde hau mũthenya mũgima kana ngore kĩhũrwo mateke hau kĩhũrwo mateke itarĩ rahutio nĩ mũndũ. So in short gĩthomo nĩ gĩa bata mũno thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya na atongoria acio rĩ nĩ megũbatarwo makorwo na gĩthomo tondũ thĩinĩ wa kũingĩra mbunge gũthiĩ gwĩka debate kũu ndũrathiĩ kũ debate na Gĩkũyũ ũrathiĩ kũu kũ debate na lugha national Gĩthweri kana Gĩthũngũ na nĩ ũgũbatara kũ-interpret nginya bills gwĩka petitions na kũthoma nginya watho twĩ hamwe. In that case nĩ ũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo literacy, reading and writing. Rĩu gĩthomo rĩ gĩgũka kũ disqualify or rather degree ĩgũka kũ disqualify andũ metagwo mediocres. Wanyita andũ arĩa maugaga mimi niko sawa niĩ bata wakwa no kũgaya CDF. CDF onayo ũngĩkĩhota kũgaya Maina ona mũndũ wa Karazaiti angĩkĩhota kũgaya ayũthiĩ mathabu ndaheo milioni cigana ũna divide by this number of people ũĩka mathabu macio na calculator no tangĩka mathabu ma CDF na calculator mũndũ atũrĩa twĩtĩagĩra gũkũ koguo mathome atĩ CDF atĩ nĩ niĩ ndĩna CDF ĩrĩa njega tondũ you need people who can be able to discern maũndũ ma public policy. Unfortunately mũthenya wa ũmũthĩ Maina Kihumo a lot of these leaders arĩa ũrona gũkũ they are out of touch and they are desperate sawa out of touch with public policy. Maũndũ marĩa thirikari hihi kũrĩ for example gĩkĩro gĩa county assembly rĩ no twĩcirie ũhoro ũyũ tuge atĩrĩrĩ kũrĩa atongoria arĩa macinani rĩ mũndũ ũkinyĩte form 4 rĩ no akorwo na ũkinyanĩru wa kũhota gwĩka maũndũ maya wanyita can they be able to do this nĩguo tũtigakĩambatie mbaa mũno na andũ you know leaders Nĩguo mũrakiuga 35% nĩcio mũrenda ikorwo igĩthiĩ kũu koguo tonga mũnene mũratwara thĩinĩ wa county rĩu rĩ nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa MCA rĩ niĩ ndingĩenda makorwo makĩhinywo mũno atĩ degree maybe a tertiary course beyond harĩa wĩho form 4 and then for members of parliament from diploma, degree, masters, PhD kwambata na kũu igũrũ ĩyo ĩkorwo requirement. The last point tutika emphasize mũno ũhoro wa gĩthomo tũriganĩrwo atĩ nĩ harĩ andũ
maprofesa tari mundu gwetwo Idi Amin president wa kuria Uganda athire agetangatha cabinet ya maprofesa atheri ati niguo agie legitimacy he is illiterate ni amenya we mwenyewe ni illiterate no niguo agie legitimacy ri kana gwitikirika thirikari yake ni ku delivery aki appoint maprofesa atheri gutire thirikari thiine wa gicigo giki kia East Africa yaguire ta ya mundu gwitwo Idi Amin dada tuge atiriri tu emphasize muno na kindu gigwitwo githomo ati nikio kingiruta mutongoria tukugwa mathabu tondu wake tungikiuga atia andu othe aria marugama iti cia siasa mako mena background ya kindu gigwitwo public policy political science government or law na gutingikihoteka uguo thank you tuthikara tathi ka mugwanja na tumurike horo wigie arutwo horo wigie ucaguri kana guthura arutwo kirathi kia class 8 na aria maragiethaga mieke ya gugithie secondary school thukuru iria maragikoretwo magithurite na ni kuria mutaratara ya kurio ikihuthika gukorwo arutwo magigithie thiine magigitwarwo thukuru-ini ingi tari kwa muhiano thukuru wa kuria ko professor kana CS wa githomo George Makoha arakuria ikiuga tari kuria mwena wa Nanyuki High School kuria Laikipia County niguo kurai na arutwo aringi muno makiria marathurite thukuru ucio na nitukio ati thukuru iyo kore ino uhoti tu wa ukorwo igikuwa arutwo 388 kungi na kuo kurari na arutwo aingi marathurite thukuru icio ni kuria Kaibaga High thiine wa Kericho County na kuo arutwo makiria ma 100,000 na ina capacity ya arutwo 480 kuria Pagani Girls arutwo makiria ma 100,000 niyo marathurite thukuru ucio na ina uhoti wa ukorwo igikuwa arutwo 388 gatagati kaingi na makoharo iga kiria marona kirathire na mbere arutwo matiaheirwo umenyo kana motaro moria magikukorwo magicagura thukuru. You see maita maingiri eke ngwire andu maugaga ati thukuru tiyo ethomaga tariu nie ngithoma ri nie ndiraga guthie thukuru wetagwo Murang'a High School iyo niyo yari thukuru yakwa no riu ri along the way ri na selection cia kwa ri no menya ni gukoragwo na kadi cithakagwo chini ya maji no anyita ni ma principal na utongoria wa thukuru tariu agiko thukuru igukoo ikioya capacity ya arutwo 200 kirathi kiu gia form 1 ukoraga igana ni agwitwo no ayangi ni aria mathiite makagurirwo njigua maugaga ni kugura giti ugathie ukagurirwo giti thukuru mundu agathie akaruta kindu 20,000 riu aria mathia hathara kana aria magwaga oratha aria makona disadvantage ni ciana iria ciumite family cia athini tondu matingihota gwika atia u compete thiini wa process koragwo entirely fair no anyita andu aingi mathia magaikio even with very high marks wakora mundu aikio kundu nginya atacagurite riu nie ndethitwo kundu itacagurite you understand na ingi mo tha ici niguo nikuo meguthie na nikuo meguthie so in this case ri na niguo ciana itigate mwihoko ri to it affect someone personally nie ni ani affectire in a way niguo ndiga affect mwana ri I think what is important in this case for us to do ni ku ensure ati kwina transparency thini wa process hiyo. Aya thegio TSC gukorwo ikiandika arutani 11,000 5,000 ni aria magukorwo makiandikwo kwambiriria mweri ukite na interns kuma 3,000 na aria nao magukorwo makiandikwo kana magikiheo wira thini wa mwaka uyu wa thirikari. Tukimurika ngathiti ingi na nigetha tukwa tugikiinikiriria turore thini wa ngathiti ya Daily Nation na kiria kiragithie muna mbere kana kiria gikirirwo orito muno makiria ni uhoro wigie kuragitwika riu uhoro ria twire tukiuga tyranny of numbers na gutia tukiuga atia ngaithio ni thio twina namba iria nyingi gicigo kia kirima undu ucio hota gukorwo ri undu wa matuko matene kana undu wa kuriganira thutha wa nditimurano na ndugamano iri koretwo kuo gatagati ga Kieleweke na Tangatanga ni karatathi gaka na ginya gatano karari uhoro wigie ndeto icio na muno makiria bara iri koretwo kuo cia gatagati ka nie nyitaga baru munini wa mutongoria wa bururi na aria magakiuga nao nie ndi wa munene wa bururi ni tondu niwe mutongoria witu ningi uhoro wigie ndugamano cia east na west ni ungi uri oroneka gukorwo ukigayukania kura cia kirima andu aitu o niguo ingienda kumwira and this is very tio ni kindu gigwitwo geography na thiini wa siasa ri tugaga siasa the correct definition of politics
wanyita it is the means by which collective or rather individual interests are met through collective action by means of application of public policy. Ati uria we na nie turenda gukinyanirio ke hamwe we urenda pizza Maina Kihumo urenda pizza na nie ndirenda pizza no ya kure we urenda pizza ina firifiri na nie ndire ya firifiri no anyita riu uria tugwika ni atiriri we no urie pizza itari firifiri no nie ndingiria pizza ina firifiri no anyita koguo we no compromise na kiria ndirenda tondu we pizza yo no umirie itari firifiri no nie ndingihutia ki firifiri we no urie nguruwe no muithiramu ndangiria ki nguruwe onoko ndwendete nguruwe kindu gitagwo diffuse and concentrated interest those interest ici to Mount Kenya na geci ruga ya giciaca ri they are concentrated na cinyitithanitio ni maundu megi urimi not just about the language iria twaragia gikuyu culture ties hapana it is because of mahua maya mendagio kuria hena maundu megie for example tourism tondu tukiri na mitito water catchment areas icio nicio interest iria tuhetwo ni mwene nyaga thini wa geography itu koguo tungigayukana tungiko tuki disintegrate our bargaining power based on those interests riu essence ya kunyitana ri niyo na nikio turera andu akuria gwitu icigo kiria kia Mount Kenya East na nie ndita mutongoria wa mbeu njithi kuma gicigo kiu gia Mount Kenya I will say this reke tunyitane my brothers and sisters na ithu twita mbeu njithi tugutongoria mierio na aruna itu kuma mwena uri ungi aria miru Ebu na Tharakanithi tugeithanie oho ni interest cia giciaca ri we can always sit down and agree no atire bata wa muikanio wa o muthenya tondu at the end of the day maundu macio ndakugwetera they are at risk ya kugwa aya thank you turi kina gatheti ya The Standard na ndona Daily Nation iragia horo igi munini wa president William Ruto gukorwo agiukirira kana agiukirira munene wake akiuga ati akimukuruhania na kugwa kwa kiama kia Jubilee na ndona gatheti ya The Standard nayo iraria horo wigie ati horo wigie Ruto gukorwo agiukirira munene wake kuma na mageria kana uritana ri ati na gukorwo akinyita mbaru na sa to korwo tukiaria na akoreka ati tari mundu ukiri na maru niguo gatheti irakiuga okay gatheti cire gatheti cire sometimes na Kenya gatheti cia Kenya maita mai gatheti no yukire yandika tari we irandikire te uguo thini wa The Star ati munene wa bururi akanyita mbaru thaisi kwanza Stella uga uhoro wigie ati mutongoria wa bururi augire ati gitirifo giake kia mbere ni kiragumirwo ni ngukumio nene muno makiria nitokie ngukumio ria no koretwa agiakia kizo uhoro wigie ungumari riu rimwe ri nie ni ndemandikagira no ni nyambite gutiga to rimwe so getutigane neyo riu ri koguo tena ungumania uhoro wa gatheti yo kwandika ati munini wa mutongoria wa bururi murakaru gwiciria no ku hype AOT journalism this can't be journalism I think it is something else no mona siasa regular defend mono cio kuga mono ria nyitaga baru you see masigino uria for example kiama kia Jubilee tareu ginya mwena wa kiamba kiroire time kuingira ground hihi 2022 ningehako kina hinya you understand those are the only concerns no thire mundu uragarite okay aya thank you uhoro wigie turikie kiugo kia muthia na Wafula Chebukati karatathi ka mugwanja ga The Standard aroiga ni mehariririe gukorwo magitabania githurano kina uma na waragania aroiga savo na nikahingurwo koguo tigakorwo kwina thina na ni magithagathagitie uria gukiagiriire kiugo kia muthia ona turera Chebukati atiriri ni acereirwo muno ambiririe gutwira githurano gia 2022 uria gigekwo arekererie